Mwiroreri wa Mugambo TV twacokererio ringi ria turaithie na mbere na tabarira ya Tabitha ria turaikorwo tukirora maundu megie cieko cia tha undu umwe na guteithania kuria tukiri na injinia Karanja Mburu wa Matangi niguo tuthie na mbere tukiroraga maundu maria agikoretwo agika muno makiria tukirongoreria kuma riria ambiriirie guteithia kinyagia riu ndagika ino na turore kinya na haria mwico-ini ri agikorwo kana ahihi atanyite gukorwo agithie na mbere na gwika atia mundu ateithagia niki ni undu ukoragwo ngoro-ini yaku ndungiira uguo Joshua ati no wathi guteithia no nginya ukorwo ni kiundu giukaga ukaigua ni uria rimwe ni igua ni ta wendo ukiuga ta riu riria urathi gwetha muiritu ka mutumia waku kana uguo ri riria utari mutumia ri ni kiundu gia therukio ukaigua ndungitariria kiwendo kiu na no undu umwe na guteithia ni kiundu giuka ngoro-ini yaku ukaigua niwe wigitwo hau usolve problem na uguo niguo ni ndeithagia tondu thiaga ngona hihi undu ucio ri ngani ni njagirwo gwika onoko mwana ndero ndari na bithi okorwo ni nyumba yagwa ya mundu ukona ni ndathi gwaka no ni kiundu gikoragwo giakitwo thiini waku niguo ti no ugerie kufiki guteithia no ndungihota guteithia ni kuma ngoro thiini niguo na ungifiki guteithia gutinda ukinegena tia Joshua kiriana mwana randehere ngaki na ukona mundu ucio guteithia reka atia he kindu kingi aretha guteithia-ini no ni njugaga ni undu umaga ngoro yakwa thiini ko to nginya ukorwo na kindu niguo teithie aca to nginya ukorwo na kindu niguo teithie rimwe ni njira mundu mahinda time gutiri mundu utahetwo time tondu Ngai ni agituheire guikara nae thi uguo no ni ndaguteithia nikio urona mirimu ingi kirwarwa anga mundu ni eitanga ni kiria tondu he mundu ageiro guteithia guthikiriria mundu ucio no kondu gumuteithia umuthikiririe kana mwarangie kana muthie gucera nake kana uthie mucerere niyo ni njira ya guteithia guteithia reke itutige kurora no mbeca guteithia kwi mithemba mingi muno ya guteithia ha ni tuiguite maundu maingi ukoretwo gika ni togu akorwo kigweta horo wa guteithia ciana guteithia andu magwirirwo ni manyumba na kiria kingi niki uroraga niguo ukorwo gikinya hau ha guteithia mundu niguo menye ati guteithia producer wakwa guteithia mundu wakwa kamera guteithia ng'ania aca ungithie urore ati no kujaji guteithia uno uyu ni kurokura ni ngegwire ni hoyaga muno thina woka ni njira mundu kindu kia mbere njira mundu ni ngukuhoya na ni thia kuhoya ngira Ngai kungikorwo urenda kuhuthira ndeithie ng'ania nyonia njira niguo na njira yo yoka niguo menyaga Ngai ni arenda njike ati tondu ni mathina maingi mundu arehagirwo na ringi ti mothe ukuhota guteithia no ni hoyaga Ngai kungikorwo ni ndareherwo thina uga Ngai ndeithiriria na nguhe example ta muiritu uria wa haria Gaturi akwa disabled okire agiuga akinjira ni ndenda carani ya gutuma burana ni Joshua na ndio kure igurago ngira Ngai kungikorwo ni renda ndeithie muiritu uyu nyonerie njira kuria ciumaga kuria cigurago ngithie gucera itura ria Belgium ndakorania na mutumia utumaga akinjira atiriri no hote guteithia mundu utumaga maburana na crochet ngimwira aca ucio ndangihota gutuma na crochet arenda kamashini areke ngwire hau niho uhoro ugira ngimenya Ngai ni arenda ndeithie connect uria tukimugurira mashini niguo na ni ahota gutuma riu kuma undu ta mau no nginya he kaundu gokaga gakwira haha we no urenda uteithie na riu waga gu connect hau ukamenya nae ni urora haya hena turugano ta riu uguo aiko ni andu maroka agakuhoya uteithio ungiaoka agakwira ati anga kuna kurahanikire tumaundu tu ni karugano kariku kana kuhutia muno ukaigua gaka kahutirie kinya ngiaga toro ngiona ingia guteithia haha ni ndi kinya kana mwathani kiboko angigu riu wina mathaa maigana wina mathaa maigana ndenda kamwe karia gakuhutirie muno ukiona gaka kinya wakirire handu ukiona kinya tarithori ringi iteka kana ni itikire kenjuge atiriri ni maingi ngukure the recent he mwanake wa guku gaitega na mwanake ucio kioneki giake kiari gutuika engineer
na agĩthiĩ thukuru ya African Aviation, East African Aviation, na agĩtiga thukuru. Na mwanake ũcio agĩikara mũciĩ, no agekaga tũmaũndũ tũu twa ndege, ũkona mũndũ ũcio na kĩoneki. Mwanake ũcio na ti kũnjĩra njĩrire, ndathomire na nĩ mũgambo wa Mũgĩkũyũ, nĩo ma broadcastire handũ YouTube, ngĩona. Ndarorire story ĩyo ngiuga haha, ona ngĩendaga kana itekwenda, ndĩ ta engineer nĩ njũĩ ũrĩa njiguaga, na ngamenya kĩoneki kĩrĩa mwanake ũyũ nakĩo ararĩra o mũthenya, onokorwo ti maithori ararĩra na thĩinĩ, na ena ruo rũingĩ mũno. Mũndũ nĩ ta kũrwara ikoragwo arwarĩte wĩna kĩoneki gĩaku na ndũngĩkinyĩra. Na mwanake ũcio reke ngwĩre, ndĩrerutanĩirie ũrĩa ingĩhota, na mweri ũyũ wa September nĩ araingĩrire cukuru. Iyo ndakuhe reason tondũ nĩ maingĩ, no yo nĩyo thaa ici ĩrĩa ĩrahutĩtie ngoro yakwa mũno, na o mũthenya ndĩramũhagĩra ngauga ona ndakorwo tini ngamũteithia, akona mũteithia acoke cukuru. Na Ngai nĩ arokire na mwana ũcio thukuru, na kĩoneki gĩake nĩ ndĩramenya agerikia cukuru na atuĩka engineer kana atuĩka pilot kana kĩrĩa gũtuĩka, Gaitega will not be the same again. No we gũcenjia itũra rĩu tondũ wa kĩrĩro kĩu ararĩ nakĩo. Rĩu gĩkeno kĩu gĩake kĩo gĩtũmaga tũrathimwo, na nĩkĩo tugaga twĩkaga nĩguo Ngai atũrathime. Reke weka ucio rĩngĩ ona atuĩka engineer, ndikenda njokerie mbeca ciakwa niĩ, ndikenda atĩa, gĩkeno gĩake gĩgateithia acio angĩ. He kĩũria kĩa mũico kĩrĩa ngũkorwo ngĩkũria haha, ũrĩa wanakorwo ũteithĩtie, ũkona atĩ nĩ wĩiyũkĩtie makinya maingĩ, ũkona rĩmwe kinya nĩ ũreima, ũkaga ũkona hena handũ hena ikeno ũkaga gũthiĩ nĩguo gũtigĩra nĩ wateithia mũndũ. Wanakorwo ũguo ũthiĩte ũkagiĩka, ũgakira handũ ũkoria Mwathani, kau tarorete kaũndũ ndaneka kega? Nĩma. Na ndanahoya na ngera Ngai kaũndũ ũndirikane tondũ wa kaũndũ ndaneka. 2 years ago nĩ arwarire cancer ya ĩtagwo thyroid cancer, na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa nderirwo ndarorire ona igũrũ, ngĩra Ngai kaũndũ kamwe tu, na ĩno nĩ cancer na ndĩhonaga. Reke ngwĩre thutha wa mĩeri 6 thutha wa gũthiĩ through process, twathire kwĩ ndagĩtarĩ, na mbere twathire kwĩ ndagĩtarĩ rita rĩa mbere kũmwĩra hĩndĩ ĩyo rĩu twĩna maithori, ũrĩa tũraga ngĩũria Ngai kaũndũ kamwe tu. Ndagĩtarĩ ũrĩa twakorire atwĩrire ũũ, kũngĩkorwo we no orio cancer ĩrĩa angĩrwara, no ugire arware thyroid cancer tondũ ĩna cure, nĩ kũrutwo ĩrutagwo na nĩ ĩhonagwo. Hau nĩho ndokire ngĩrora Ngai ngiuga kweli nĩ aririkanaga kaũndũ kamwe wane, arathiĩ atestwo rĩngĩ, ahũrwo mbica rĩngĩ, and she's healthy, very good. Ũkaririkana kaũndũ kamwe waneka, Ngai nĩ akaririkana tondũ cancer nĩ ĩrwaragwo na ndĩhonaga. Nĩguo gwĩtĩa kũrĩa ũngĩtĩĩra agĩko ta kĩu, kana nĩ kaũndũ karĩkũ wathomire thĩinĩ wa ndwari ĩyo gũcoka akĩhona, nĩ kaũndũ karĩkũ wathomire na mũrimũ ũcio? Nĩ process iyo ya kũbũbanĩrio o rĩmwe. Rĩu njĩra kĩũndũ ta kĩu gĩgũkorete, ũkĩmenyaga rĩu maica maku rĩu ti mbeca, ti maũndũ maku mothe nĩ mathira. Nĩguo ingĩtĩĩra gũkũbũbanio kũu na gũka kũrirũkio nĩ Ngai kuma maũndũ-inĩ ta mau, akũrehere kĩũndũ arabu agakwehereria nginya ona nĩ nemagwo nĩ kwaria, ndaririkana ũguo. Ngauga Ngai nĩ arutaga wĩra. Na tũrenda tũgĩkorwo tũkĩingĩra harĩa wambĩrĩirie ciĩko ici cia tha, maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka, wambĩrĩirie atĩa nĩguo twambĩrĩrie gũkorwo tũkĩmenya nĩ project irĩkũ ici ũkoretwo ũgĩka? Nĩ ngũtemete hanini harĩa twatwarire rĩakwa rĩa mbere gũtwara mabuku na tũbenjũ. Ĩyo ya tũmĩtaga prize giving kana motivation, ĩyo nĩ yakũrire tũgĩkinya handũ nĩ tũratwara geometrical set, nĩ tũreka prize giving nene, kona nĩ tũraneana calculators ici mũndũ akĩingĩra form 1, na nĩ thiĩte nenehete. Mũkoretwo mũgĩciĩka primary kana nĩ thukuru?
ona secondary ona primary no makeria primary alafu riu riria secondary iria twina cio hakuhi twahota tugathi na mbere kumahengere na prize giving yo ni thiete kurite tondu ta riu na ithuĩ tukuhutia horo wa matangi riria tureka commissioning tumika na tugeka prize giving tondu na ciana icio acie mairi ni ciendaga ka motivation mundu ni endaga gwakio kamwe kanini niguo ahote guthi na mbere riu ni tuthiete na mbere na prize givings na motivation icio na ni very encouraging ngiuga na githungu ria irago ni ikiraga ciana icio hinya ukona he kaundu irarwirira ta riu gaitega ri magenirie muno tondu standard 8 twamereire wona mwakinya max ici tukaria mucere na nyama magikinyia tukimera mwakinyia ici na ndio riu ni April riria mwaka uragethia April tukiuga August mwakinyia tukaria cabaci na nguku ciana igithoma inya cikinyia cabaci na nguku marahewa ni aya maraheo iheo ici kana mara motivate iyo riu ni standard 8 twanyitire othe na arimu tukiuga mwakinyia aha riu arimu makirutaniria ciana ikirutaniria magakinyia point iria na thukuru yo yaumire 234 igikinya 278 wow riu na yakinyirie uguo tondu wa tu motivation tutu riu ona prize giving tugikaga ri ni tuthia ringi tukaruga kaundu karege gutuma ciana ci improve uguo ni makinyire na makiria nguku tiga nguku ya muico ari guthie no class wow na ni twamatwarire makiria Black Forest na ice cream Hau ciana ni ciakena matwarire uguo na KCP ni makinyirie na nikio twathire nginya no class okay na rimu riu ni manjitie gwika kaundu kau marika rimwe njika kaundu makoerera magathoma riu matongu yari yogurt nicio twahũthĩrire magĩthiĩ ũguo na thukuru ĩrarĩ the most improved yes arimu matigagwo atĩa gutigo oni ma motivate goka no ciana ndũngĩthiĩ kũu motivate ciana ũtige arimu aya akĩrĩ o ndereba koguo rĩu onao nĩ tũthiaga rĩngĩ maburi rĩngĩ thamo cia cai rĩu he mwarimũ ũmwe twathiĩte thukuru tũgeka prize giving mĩaka ĩna na o hĩndĩ twathianaga thamos anjĩrire ndĩna thamos 4 rĩu ngĩanjia kũgũra maburi nake nĩ aikarĩte thukuru ĩyo mũno no ũkona anjĩra agĩũkĩra kĩroko akĩnyua cai nĩ aririkanaga atĩ he kawĩra arutire kega na nĩkĩo oneirwo kĩrĩa kĩheo nĩkĩ kũgucagĩrĩria kũingĩra mathukuru-inĩ riu rĩ ũngĩenda gũteithia itũra kwĩragwo ũngĩenda itũra rĩkũre mĩaka mĩingĩ thukuru gĩthomo reke ciana ithome tondu wenda guthondeka itũra rĩanyu kũu no hande mũtĩ rĩu mũtĩ witũ rĩ nĩ mwana ũyũ reke akũre no ũcio no ũgatũteithia tondu ona niĩ tiga ndathomire na nginyĩte hau nginyĩte rĩngĩ ndikuga kĩrĩa ingĩrĩ nĩ iria iretwo thuna nĩ njugaga ndĩ hau tondu Ngai nĩ wendaga haya nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maya rĩu nĩ warĩkia ũhoro wa thukuru motivation prize giving day na andũ ũcokaga ũgeka atĩa mau mangĩ thĩna ũrĩa ũngĩ twarorire macukuru rĩrĩa twathiaga gwĩka prize giving nĩ maĩ ũkona mwana ũcio nĩ arenda kũnyua maĩ mwana nĩ ararwara tondu matirethamba moko na nĩ ngũgũtemeire ũrĩa twanjĩirie ũhoro wa matangi ritũ rĩa mbere gwaka nĩ tuthiĩte na mbere na nĩ ngwĩrire ũhoro wa proposal iria 15 cigĩthiĩ ciongererekeire ũmũthĩ ndĩ na proposal 50 na nĩ twakĩte matangi maigana 63 rĩu marĩa 15 marĩkire tũgakinyia 63 na proposal nĩ cigana 50 proposal ithatũ ona ti cia kĩharo nĩ mathioya ĩyo ĩngĩ gatanga tawate kũrĩa dry gũkũ kĩanda biũ kũrĩa gwĩtagwo ngurumo ĩrĩa kũrĩa biũ Kakuzi na hau kĩanda nĩ gũkwĩra karĩtwa tondu thukuru ĩyo ĩtagwo Mũgumo-inĩ nĩ manyandĩkĩire proposal Gĩtugĩ nĩ maranyandĩkĩire proposal rĩu ũkona ono kĩgeragia atĩa gũtirĩ handũ ingĩkwĩra atĩ haha nĩho ngakinyia na ndigaka matangi mangĩ rĩu tũthiĩte tuongereire vision ĩrĩa ĩho nĩ matangi 200 na kwĩna thukuru ti thukuru 200 ciĩ kĩharo koguo ngĩandĩka ndandĩkaga Murang'a county yothe na twarĩkia 200 ĩyo nĩ phase 1 tũcoke tũthiĩ phase 2 ĩrĩa rĩu ĩkũingĩra Kĩgumo Gatanga Maragwa tugerie gũteithia ũrĩa tũngĩhota niona ingĩũrio Ngai angĩndeithia rĩ no nyende njake Kenya yothe thukuru ciothe cikona gĩtangi kĩa maĩ makorwo gũtirĩ thĩna wa maĩ menaguo
no thaa ici kĩoneki gitũ magana merĩ na Ngai atũteithia tũkĩre hau magana merĩ tũgũkorwo tũrĩ akenu mũno. Koguo cukuru nĩ ta rĩu matongu twamateithia na itangĩrĩ nĩ mapromisire makiuga tũkũhũthĩra mathaa mau tũrathiaga gũtaha maĩ gũthoma, na thutha wa mĩeri 9 nĩ tuonire tondũ being the most improved school zone yothe it is a great thing, na andũ aingĩ ona matiũĩ matongu kũrĩ ĩrĩ, no rĩu thaa ici nĩ ĩraiguĩka kwĩ thukuru ĩtagwo kĩ matongu. Koguo ũguo tũrathiĩ tũcenjetie, na he mũndũ anjũririe ũraka matangi nginya thukuru cia taũni, ta rĩu tekinoronjĩ ndĩna proposal yao mbiri nĩ tũrakire ukarigo ũragĩaka taũni na mena maĩ, kĩngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta maĩ, na thukuru ciana icio ta rĩu tekinoronjĩ na ciana nyingĩ mũno mwana manana gũthiĩ na igũrũ mathiĩ ta rĩu aciari nĩ makire cioro cia mbombo makĩhũthĩra mĩeri 2 mbirũ yokire igana rĩa 50 ya maĩ ya mweri ũyũ nĩguo. Aya mwiroreri wa Mugambo TV twakorwo tugĩikĩria o hanini tũgĩcokereria twambe tũmenye rĩu maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka nĩmo tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kĩa mũico.